Katashia manyamoro nuko dinabe kamita betu shokere dine wa ikere kare akere ari munya wa Friday jugwa makiuga tene freestyle Friday etuto hado ne tha tuko tugicokaniriria Messi ni amu mucie ne kigongona na nawagi no koro ogete na moro komoda kuri kente Duzika na Giko TV irazi na mbere na gura koro gikatu rako kende kare to Giko TV kuri 40454 no moro ni ahotani na mathi na mbere na gutugwo na maratwariro o haria mari atugani akana turama tugana njira ya mwanya muno na ni mbeca farifari ici ti ate tugakurehera atobe tugikire thimu nuziona kwa macho ndiko ici tuziona kwa nigo ndeiguire jeshi kiuga kahora tuziona kwa macho na tuziona kwa macho ni thiru tureka turagutarira 1 2 na mothani wa 500 tugakuona kiria na briefcase tumire ikarathi wambe utare ega turego ekuya mathama na no he mbeca ugitwarirwo wambe uthigine hi tiri nisio ni gwa kwa cio kai kana kwa ni wambe aibe iteka thigino cyo tumire tiri wari ke guthina ucoke wikarebe ukore mbeca icio cigitaro na ndege 10 atara mathama na toka moterera tutina kiria ithu tutina haraka rukiri rafatara nigetha undu uko ikinyanira na ukinye thini wa itura ria kwanyu ukahithi gweta na ukoro guteithie ureka ate uratuma kiugo Gikuyu TV kuri 40454 reto Gikuyu TV kuri 40454 kwari kyo koguo na ndomereri ukoro unyitete gathimu gaku na wafatha tu ukoro na ciringi 10 tu thini wa M-Pesa yaku na uthaka maita maingi otamare wakoro otamare ukoro ukihota ara matumete ethe kuri 0721890311 nicio tugukorwo tukirora hari mundu ugwito George akauga atiriri nima uhoro wigi thogora ni undu wa bata muno ni ne njiguaga ruo tondu mutumia wakwa ndatunyirwo ni muthuri ungi ndaririkana mbeca iria ndarihire ruracio na riu ndiraigure maracia no muthuri ucio nake nagete kuracia tondu thini wa Gikuyu indo cocokagio kuria ciumire ni hindi nake muthuri ucio araigua thogora uria ndarihire arerirwo arathire aratarirwo indo iria ndatwarire cironeka nĩ value ya kindu 600 aracokoroka ariga nĩ kunjokere mutumia nina nĩ mutumia ndiramonda ndira kwamba guikara uguo aure ariwa George tuthawe tunywa mundu na kĩore aikiuga nĩ ekuracia nĩ kĩmĩtaratara ya Gikuyu nĩguo ndũngĩracerio mau ndũngĩracerio me no ũkorirwo rĩrĩ no ũracerio no nawe nĩwekĩra nĩ kũrĩ mĩgiro nĩ kũrĩ ndirona nĩ kũrĩ irumi kahora indo nĩ gũcokagio ciothe nĩgetha kĩoya iria ingĩ ndũngĩkĩoya maita merĩ nake mũthuri ũyũ araiguire aroria atĩrĩ arehete cigana nĩ ngũcokia rĩu rĩ ucio macio nĩ maũndũ marĩa rĩu maũndũ ma thogora rĩu nĩ ũrona atumia mangĩakũhe value kĩhiko kĩa ona kĩa mũndũ ũcio akũhikirie ũtarĩ kanyamũ ona cokie gũthiĩ kũrĩ ũndũ ũyũ ũngĩ nake nĩ araigua hena thogora ona ndũ nĩ harĩ ũndũ angĩkinya ũrĩre gatagatĩ na still ũmenye Ngai kahũra tondũ ndiĩ no erire atumia atĩ Ngai nĩ aiguaga maithori ma atumia muno na ndiĩ nĩ rĩandĩko rĩrĩkũ rĩthomaga tondũ ndirona rĩandĩko rĩu Ngai aiguaga nĩ aiguaga nginya maithori ma athuri na jori ndoga ndu matarira athuri nĩ marĩraga maithori mao magwaga nda mekuruhanagia na rĩrĩ he handũ kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩrĩ ĩnĩ thĩinĩ wa ati ohoro atimia arĩa rĩri ohoro atimia mangiuma na kũmarĩrĩra bũrũri atimia arĩa moĩ kũrĩra na kĩngĩ ikoragwo rĩrĩ thĩinĩ wa no aigua rĩu macio nĩ mahoya ma kũrĩrĩra bũrũri no aigua nĩ mahoya ma bũrũri nĩ mahoya ma bũrũri no Ngai nĩ aiguaga mahoya Ngai nĩ aiguaga nginya maithori ma athuri ndũraigua nginya Daudi nĩ ũndũ wa indo iria arutire rĩ ũyũ akanjia kũmũthi haki kana kũmũnyũrũria ũraina atĩa rĩ Ngai nĩ arumire mũtumia ũcio no ngĩtua kũrora nĩ tondũ ũyũ ndoire thogora wa kĩhiko no ngĩtua kũrora cia atumia a Jakubu rĩ ũrĩa warutĩirwo mĩaka 7 ya mbere rĩ value ũrĩa moyaga wa kĩhiko nginya gũcindana kũruga tũirio twega kuoya thogora ũcio wa kĩhiko kĩu Ngai nĩ arathimire mũtumia ũcio na rũciaro rwake nginya agĩciara mũthamaki na agĩciara mũthĩnjĩri Ngai na agĩciara maũndũ mangĩ different rĩrĩa mũndũ aratĩa thogora wa kĩhiko aratĩa thogora wa kĩndũ kĩrĩa arutĩirwo kana thogora wa mũthuri wake rĩ Ngai nĩ arathima nginya rũciaro rwa mũtumia ũcio rĩrĩa mũndũ aratharaũrũ thogora wa kĩhiko kĩrĩa arutĩirwo nĩ mũthuri we rĩ Ngai nĩ amũrumaga
ukona ati ngai ne akatia ino ne mihiano iri turona endo igwa ngai augire uyu ndakagĩa na mwana na ni urona nginya ona andu aria mana ngai acokire kurathima Daudi tondu Solomon ri ti morio wa muiritu wa Saul ne wa mutumia uria wekire atia uria woragithirio riria athuri maga kuoya thogora wa kihiko kiao ri makuoya thogora wa uria atumia maikaraga ri ngai ndiraga nao niki orona andu makiruta wira ringi hacu indo itiranyita moko tondu nao matirahe thogora wa kihiko kiu urona maranjia gucaria ati mundu agia na toindo kora mundu ni atigana mutumia ake ati wa kirathi giakwa ti muthomu na tiki na niwe mundu uria uturite agutungateire miaka yaku yothe agokira gotuko gukuharirio githie gucaria agekate thogora uria akoragwo arihite riria athuri magakuona thogora ucio mathie moya atimia angi ngai ne athiraga nao Tareke tondu no igwega muno ne ngonete ndumiriri haha tore horo wa mundu gwitwo Daudi niguo Daudi ni gwakinya handu history na Uria na uria oragana no menya nake ni gutuika nake ngai no menya Daudi ni ndetwo muno ni ngai ni ndetwo muno ni no handu Daudi arakari naguo ngai ndu akoya mutumia wene na Daudi no warongorirwo akire ngai kigongona akirwo na kigongona kirwo na ndugagiaka we ithanduku ria mathani gutwarwo nyumba-ini ya hema tondu nginya ngai oragia munabi erirwo amuria atiriri uraregire kunjira ni atimia ungi urenda niki nguongerera handu ha kuoya ki mutumia wene no ngai ni amupanishire na kana gagikua na kana gagikua riu ri na moso nona gotaniro umenye covenant deumire thini wa nyumba yake no tu wamihingirie ati we no na agicoka akirwo atiriri wewe kidondo ucio na hitho maundu maya atimia kumakoyo muthenya hatharani thita hamaine kiambo gatagate Israeli othe mekitete kindu kiu ni kindu gia kumuiguithia ruo muno tondu Uria aiguire uria no amenya ni gutwara twarirwo haro-ini na eciragia no haro kuhingicwo ni kuhingicwo ahingicirwo atware haria mbara rurire raini ya mbere akora ni the first casualty andu aria megwika ati no riu ngai ni andikire handu kiuga we ruo ruria ukaigua nginya ugikua Daudi aheirwo ruo runene muno andu ni matie kuona ati ngai ni arekeire Daudi ni onirie ruo runene umenye kahura na Daudi mukuru areheirwo muiritu oituika atire muiritu ni arehwo akoragwo hau akue nake aiguage urugari wake aiguage umenye kahuro nginya onundu tarahota undu ureheirwo muiritu muthaka mukomage nake hau na nduri undu ungihota iyo ni punishment nene muno nginya gikuo nginya Daudi ni aheirwo ruo runene muno ni ngai andu matie kuona tipati ino ati one mutumia ati ni aciara Solomon ni akatia ni hari party ingi Daudi agereire aruo muno andu megiritanagia ati Daudi ni akenirie ngai na ngai nima ngai gutuika ngai ni ngai augire ndikurehe uru uyu ndikwamba kugwika ati uhoro uyu no aigua ni amba kugirio gwakira ngai kigongo ni agirio ni kunta kuingatwo kanitha-ini ahura na ngai akarega indo ciaku ndikwenda ona gicunje gikomio na everything ndiri kindu ngwenda giaku riu omenye ngai agerega igongona riaku uria maundu mangikate nikio onire Daudi ni aruire haro nyingi muno na ginya kimwana giake kingikwenda kugarura thirikari yake Daudi akomage githaka-ini Daudi ni agereire maruo maingi ma kuriha uhoro wa guthakara mutumia wene na no tuga mundu mothe wena hakiri ungiona mutumia wene urathakara ukamenya mundu uyu maundu maria aragucariria maruo na mathina ni gikuara kwa mbero ni maruo na mathina na mathina ma generation mathina ma ruciaro rwaku ukona mutumia wene uragucaria ukamenya aragucariria we gikuo na mathina ma ruciaro rwaku tondu ngai no agakupanish ngai ndakareka mundu mwaganu ethiore uguo na wona na riu njuri atiriri tondu njuri atiriri riu uyu wa gukorwo no korwo muthuri ucio ndoi muthuri ucio ndoi oka reke tuge ni akihituka riu akihituka na ni ukamenya na uru athuri remwe akonegwa magero-ini riu uyu wa gukorererio hathiaga atia mundu toi ndoi no mundu uri uramenya tari mundu ni oi kahura ati we ni uhikane na mutumia waku na ni oi mundu ni married na kana ndoi muthuri no ni oi ni muhiku mundu ucio akona gwati munene muno mundu ucio akoragwo na gwati munene muno no mundu toi Ngai nyamukuaga ati ndoi no mundu uwi na no akupanishaga bado
no akupanisha tondu niki kiratuma ikare we kirimo ane ni heanaga ugi no riu ngai akigire bota kirimo giki ngai no akupanishaga kau hanini foko nini no riu uria wakumenya ate nini ndaigucie ne nini kahura ungirigitha no kaba ngai akupanisha undu ucio no thirire ro hau no nona ici cia Daudi thaa mugwanja riwa riarite kimona ike yake getagwo riri Abisolo yetagwo Abisalomu Abisalomu amugire ucio no hairo watuikire kiboko giake kahoro no twagirwo kuyuria atiriri thiini wa ndu ucio twagirwo kuran lesson atiriri hi gukorwo hi ciana imwe iri tugiaga miciini itu akorwo ni hari undu cio irehetwo hata ta mutumo wa ngai kata muigua aguthecage hi ni undu akaundu ekire mundu ni agirwo ni gwithuthuragia hi ni undu akaundu ekire gaki nigetha ko akaundu ekire ri ugie na ihinda ria gukirutira igongona na maundu macio magike atia tondu maundu maya matithira goro uguo andu mangia kuhe thogora wa kihiko kia thogora murikagiriria uru na ciana cianyu ikarekereria uru mathina ma mothoro na nginya muthenda rarorwo ri tondu na kuria kahura kuria thuri maraikara street ine riu tondu hihi ne matigire wira na magika atia na hihi tondu meragwo matiarerire ciana athuri maragerera mathina ine tondu no ko matiahire kihiko kia value na ringi nao atimia makoro mationire value ya muthuri ucio thogora wa muthuri ucio thiini wa kihiko kiu magia na indo na magia maundu maria mangi makenjia kuonio muthende ciragia na mwagerere thiini ucio wothe tondu wa muthe ndari undu umwe na inyue onda kigwire mwe ni ngoro inire tutaraba kurwa ndamiri cia ciukite muno na mwaki ndaugire atiriri ati niki guthiaga ati ehoro wigi kihiko busire igwe kana runda muthaiga no na gukomathare na ugukorogoco kwina thayo riu mathare na korogoco na mene kuga atia ni andu aria mate maragia mararima magia na indo na aria marona ri indo riri hand to hand hand to mouth ati uraona murite murite na uhoro wa ati wa gutira mukaiga ngasi yake ngasi mabiacara ngasi no ati mabiacara maruga ati riu mwaruga kuria mwana wa runda muthaiga ogo gukoro gukirite tari tha ukuracario ku ni kuo riri kwina mbu na kirira ni kuo mbu kuri ati kaba mbu yana ukomathare tondu ru mbu iyo ni mukiuganie mundu akenda gutunya no iri nyumba ciana gukomathare na kiri na gukomuthaiga na kiri na runda na kirire cio tegwakanite muno kugwa kadete muno na hauru no tukinyite kahura tondu kurima no nginya urime kanyamu ni mugiire ngai ni amutanaheire mihaka ni mwararameithio rimwe stress makanjiriria hau na gatucokerie mundu haha arari gatiriri nititagwo Mary na nie de mutumia wa gatatu wa muthuri okay tutikogata muthuri ucio ndio itumistiganite na akauga atiriri muthuri ucio ena punishment tondu nie ndiakire na mundu ungi na punishment yoro yothe kiria agirwo ne kumenya ne atiriri arira muthuri wa kabatiga kuguthanirio kiria agirwo ne kumenya ne atiriri hi aria ngi ni amagire thogora hi ni hari kinya hindi amwagire thogora acarie nginya wa kana tondu hau ena mutumia wa gatatu ri hena probability ya guka wa kana haya na ningi wewe mutumia wa gatatu ni muikarite de mukaiguithaniria kana we ni weru jahe kiumbire we ri ni kuhithwo na no raka maindo ciothe na waria ni mararira hari kiriro giukaga kahura agikorwo mutumia uria wa mbere ri ni ararira ni tondu wa na ciana school fees na ki makarara mena mathina marire na ngai ri ngai akarora kona ri jambero ni ndimirathimite itwaraga indoko riu hau niho mungiguthirwo tondu ru aria marira ringi matiena gia kuria ciana ni njingate thukuru ciana irathi uguo na nguo itire na kindu na we no oraria na guku hau niho mungiguthirwo actually mutumia haha aruga atiriri na tuma ringi na rimwe ni ignaga ndumeriri no yake riu ni undu wa tuma undu tiganite no riu gatumi makane tondu tukire horo igi thogora mirehe na riu kire gatumanyite mwaki ni thogora uyu aruga atiriri nie tikomogatarĩtwo niĩ nyitĩte ndĩigua ngoro yakwa inamĩte mũno tondũ niĩ twambanĩire na mũthuri wakwa atarĩ ona kĩ tũgĩũka mwena wa Rũirũ tũgĩaka
na twina broti itu undu uria uramakirie ni gukorwo ati muthuri wakwa ni ari mucii o guku broti-ini no itu nake mucii ungi na riu muiretu uyu anengeragwo mbia ni muthuri wakwa oke ndihe he nyumba iria muthuri wakwa njira ngoe mbia ati tondu ndekwenda gukuruhania na airetu acio akaiga ati airetu acio ni mamuthumburaga muno na riu ni ngona ni wega muno ni ndonete akaiga ati ni ndonete ni wega muno tondu muthuri wakwa ndingenda ni magithii nyumba iyo agikorwo kai mother ndingenda agithii nyumba iyo agikorwo ndigikorwo ndagitunywo akauga atiriri ati ni undu woguo akihe itemi ria guthii akwo ndacokire kumenya njoga kwetuire tutwake haya na rugo makenia muno riu no maneaga mbeca ici marihe no mana ciarehwo mwena gakoya agatwara mwena ucio ungi nake na mutumia we woyage kundu kuri tondu kuri no nake mutumia akaigua kerete muno ni muthuri wake ndagake ukuhurio kumbe arerwa nene tondu ndiraneanire ira neanite no anyita uguo na ukwenda na muthuri ucio kete na urume aneana kuri oka na urume no ile mbeca cia nyumba kiria namba mugwanja niki mwire tu citera kuya mbia ciake na niki aracera rucokete kuri gucererwo ni kuriha no njira mwe akuhithana no ni guthiaga uguo no ni kuri itumi nyingi muno kahura hari itumi nyingi muno citumaga athuri mathie na nja na andu matire menda gwitikira na andu makinye hindi uhoro uigererwo metha-ini turore niki haswa tondu tutibatie kuhonagia kironda iguru turore niki kirehage tondu tariu ungitua kurora ginya na mirimu yothe ria turahonia nowadays turageria gucaria roots source niki kirehage giki okona irio mirire tukaigua riri cancer ri irehagwo ni giki na giki uhoro wa mirire na maundu maria mangi na maundu maya na maya tukageria kugeria the research irekwo ri ni ya gucaria thina wa kihumo gia thina norona riu kihumo gia thina meri ino kuri meri tondu andu no makarenga githuke iguru riu ngerenga mubao iguru ri utona ware ukunokaga ingi meigi no riu ni hari itumi muno nyingi itumaga although tutinge justify uhoro wa thuri guthie na nja no twende kumenya kiria gituma ki ni hari maundu ringi macangeire no riu kiria mundu ucio angikinya hindi amenye ri ni muthuri wake amwire niki okoni kaundu mundu angihota gucenjia ri na niho andu makinyire na andu mekwenda matiga gukua maundu na itheru okori ringi ni mutumia kana muthuri wona akwira ni hari kaundu arenda ucenjie ri tiga gukua undu ucio right ri na tia kurehe iremithia kana kiongo kiritu kana kwenda kurehe mabishano mwanita muracindana tono ko kaundu kau ri ona ndureka ri kana gatirathi na mbere ri ni kuri andu angoro huthu tondu ti othe mathia na nja kuri othe maturaga meguku thiini matuite ni nguikara nake ginya gikuria uria kurigana mehitwa no ni kuri angi maigua matingigiwo nona riu uguo akebanga na nja akoro ti ukomana mubuto wa jini ti ukomana tigana guo atire bata wa ki maundu na kundu kungia guthia kore ucio na night dress ucio na night dress nona ru maundu magethemba ta kiu na ni hoto kahura hindi wenge ni turi uka hindi mwe twario uhoro uria mundu ginya uria mutumia abati kuhoyaga muthuri wake rutha agiukira rucine guthi kuruga cai nona riu uguo nigetha meci yagire ni turende ndi mwe tuhingure no turikiaria uhoro ucio kana hindi andu marigiuka seminar magi no twari seminar ni tondu no ni undu aitu mitiganite kindu gitagwo ona thiini wa umemere kindu gitagwo watershed magi tangeri ithariri niguo ungitwa thuko twititwo kuria gwakire tukero ndera twambe tumuthurime ni undu wa maundu maratu ni undu wa maundu matiganite riu mau ni ma seminar macio ni ma seminar riu tondu wa thogora tondu kendora mwere kindu gitwira tuinekiririe gatwambe tuthome ndomeria haha ya muico akauga atiriri nie ngetikira ndimurihire thogora na ni undu woguo nake muthuri wakwa ndimutugaga ta kuma wendo wake mbere thaa ici twina miaka 17 kuma ria twahikanirie na tuturainie nake ni undu woguo ni andiite niguo na ni andeithagia kuri arata ake ona kuri airetu angi ne thima yake ndire password na angitumirwo message ajira ni muiretu ajira ndimicokie tondu nayo miaka itu ni twitikiranite ati nima mundu age iria nayo no nginya acogothwo na
akauga atiriri athuri thondekai atumia anyu na wona mutumia gicogothwo ukamenya ni muthaka koguo mutie na inyu atumia wona muthuri waku agitumira message ne kairitu ukamenya nima ni mutugite ti hindi ya kumuhura ni hindi ya kumucokereria ona kindu gutuika mutu tari kire ndoikagirio ni kire maundu ma kwenda na kwendana ri makoro me kawaida na maundu ma gucogothwo miena gucogothwo miena muthuri waku ni acogothagwo nake mutumia no acogothagwo no ngena mutumia waku ndacogothagwo wina gathina wina gathina ti muthaka ndumuigite wega ndumuigite wega na muthuri ngana na mutumia ngana muthuri waku utirika message gokaga utia ndo menda kumugeria machati idare hwaine ni kuri chat ile yake ya syncing ile ya muthuri na kekeria meciria na tureri horo wa thimo to thimo ne rathukia maundu maingi muno make gongona ungiona nake muthuri waku okoguo aroka horetie thimo umenye wina gathina we mutumia umenye wina gathina kwina maundu maingi muno makororwo thiino wa kihiko tondu kahura ngai ni ahete kihiko thogora niu nginya mutumia ucio nemenyete thogora mutumia ucio ri ni na andu guikara uguo matari na maundu macio maingi ri uguo acio ne andu mahete kihiko kia thogora kihiko kia thogora matire na maundu ma thiri wona maundu wa mekate cokia message yo hena muiritu uranyenda maundu ma githemba ta kio ucio ne andu mahete thogora wao kihiko kia thogora ona kana ga stop mono ri kamera tiri ni I'm happy married yes riu maundu ma niraririkana thogora niraririkana thogora na ha tukiaria horo wa thogora bado thogora no horo wa gutwara indo gutwara indo ni party ya thogora andu ni matwara indo andu ni matwara indo matige gutigera tucucu two mathina ati gakarihaga twambagirire kwa mami wena no wathira mukawa ukiria indo ukiria nyama choma ugitigera muruguo thire riu atwara ukiria gicoka ni mahindi atwarite nyama choma yari ng'ombe kana yari mburi ndio mukiagithia kiria tucucu dayo no nginyagia andu maracia kahura andu ni maracia na kuracia ni mandiko na kuracia ni mandiko no aigua ruracio rwa Daudi rwa na thogora munene rwa mbere rukura mu Filisti thogora wa keri no aigua netio ikonde igana rimwe nake akiongerera ni undu wa utugi wake kiuga muranjetitie igana ni undu wa utugi na kwenda kurehe kindu thogora ati kindu giki ni mutumia wakwa thogora wake ni munene maundu maria njikite na kuria tumite na indo ici turimite tu yamwe ni makiria ma na mutumia ona arihiro thogora value ona aikarata mundu wina thogora uikarata mundu wina thogora tugutaka iyo gatheka ti uikaga ati ndure special treatment yo yaga muthuri waku ore thekaga na andu kure noguo utheka na muthuri waku geria kuonania uyu no wagiro no gukenia muno ni undu wa thogora ria rihite tene kena ndomereri ino wakuga atiriri mutumia wakwa ekanaga massage no oka nyumba ndimonaga ngoraga ndimukoraga kwao spine yao akimoya athuri no ni ndimugeretie uturekaga kirigwa atiriri kai githomo kia githomagira u aikoni gitideithagia kahuro na korwo wira ucio ne wira muno tungihoya Ngai muno amuhe wira ungiona kana wa hurusero kana wa kwendia meri ne wira wi ukoragwo hana ta wiriko gatagati nona riu maundu maria kaga na nja ti mwareka ati na guku thiini mundu ni akwendwo anagire kwanjagia masaji na muthuri wake rucini aje wira ukihingurwo okorwo ni biashara makiguithanirie na muthuri wake ri akanjiriria na muthuri wake akamwika masaji ugohoro ni ciugo ciakwa cia muthia ni ati rekei tuhe kihiko gitu thogora mutumia ucio Ngai akuhete ukorwo umuhe thogora na gitio kiria kimwagirire nawe mutumia uyu muthuri uyu kuria akoragwo atindaga ageragira kundu kuingi kuwa kihiko kiaku na thogora munene umuhe thogora na maundu ni mekwagirira namba yakwa na thimu no iria ungienda kunyona kana twarie muno ni 0727 85511 0727 85 0727 85511 afishito likoragwo rwaka ungienda kunyona Ngai akurathime kabisa ni ndake na muno na wacokari kura mwana wa rwaka ni ngumagithia kausi ario haria na no etikitie muthenya umwe wa mithenya ni mukonana nake ukinywe ndubia tondu cukari
thikå ci ndå rarikometwo må no na no agä kä ithio nä må tungatä ri Jeremia Waweru nä ndageithä ka må no må bishofu ngai akå rathime na nä å raruta wä ra mwega ngai agwä ka maå ndå mega gatagatĩ-inĩ karĩ arĩa othe matũma ndũmĩrĩri mũroko Mwenda Gĩkũyũ TV ngaũcokeria ngatho mũno tondũ ndĩramenya nĩ ithenya woire waigua ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku na ndũmĩrĩri ici ciothe nĩ gũgĩcokanĩrĩria nĩgetha ngorwo ngĩnengera mũtungatĩri nĩgetha ĩkorwo he ũndũ mũkorwo mũkĩenda kwaranĩria nake no mũkorwo mũkĩaranĩria nake we watũma ndũmĩrĩri yaku nĩ tũgathiĩ na mbere kũmĩrora thĩinĩ wa kiumia gĩũkĩte tũrĩ hamwe tũkĩaria ũhoro wa thogora tondũ ũhoro wĩgiĩ rũracio na ũhoro wĩgiĩ thogora mũthenya ũmũthĩ nĩ warerembũka na njĩra nene mũno na andũ nĩ meyarie na njĩra nene mũno niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tondu na rĩo rĩtĩtagĩra mũthamaki na ndacothereria nake mwarekerwo gakanjĩra atĩ tũhĩtĩtie nĩ ũndũ wa kwambia tũrambia gũkĩria mathaa rĩu niĩ handũ-inĩ ha Sunpark Mkenya nĩ ũrahe instructions na o hamwe na mũharĩrĩria mũnene ũgwĩtwo Ibrahim Mũciri tũcemanie kiumia gĩũkĩte Ngai ende na kiumia gĩkĩ tũkariganĩrwo thaa 10 Sunday gũkerwo tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhoko nĩamu kwĩna wĩira ũngĩ mwerũ Ngai aharĩrie. God bless you na ũgĩe na weekend njega na ũthĩra mbere kũrĩa Mwenda Gĩkũyũ TV na makĩria mothe gũthaka kana gũtũma ndũmĩrĩri yaku Gĩkũyũ TV kũrĩ 40454 nĩ Dozi kana Gĩkũyũ TV. God bless you and have a great and successful weekend. Amen. Thank you. Amen. Yes. Thank you.